Nega thomero wa Inoro TV niguthie na mbere na kurora ceceni ya Inoro ndihoke ati muthenya waku no atindi oro wega na maria ugwikaga ni magacirire angikorwo mari bado gwiraga ndukana make tondu na rucio no muthenya ni ritore kwa CPM Kihara wa Mwangi andu akuria Njoro andu amathangauta andu akuria mwisho wa Arami andu atibithi andu ameta andu agitangwa nyina gwa Shati na kuria Kianjoya. Good evening. Kohana atia ngakihoka ati no murathie wega muranjirire ndoka ndimugeithie icio ngeithi cianyu ni ndakinyia ngatho muthenya wa umuthe tugukorwo tukiaririria uhoro wa mathina na ngucanio ikoragwo ho cia migunda hihi no gukorwo niwe na muru wa nyukwa kana jirani ucio we akue nawe na muranagia muhaka umuthe ni tugukorwo tukiona dispute kana ngucanio ta icio hindi ria mwakorwo mwena maundu mutarahota kuiguithania dispute icio magoti macituaga atia watho urauga atia na hari ona uhoro wa inheritance na mathina maria maumanaga na migunda teyo kana ugakorwo na mwendanirie na mugunda ugicoka ugikora mugunda ucio wina thina ungi wa mathina mau mothe matuithanagio atia kiwatho koguo umuthe agikorwo we uri na thina wa migunda bas tugukorwo tukiariririo gura thini wa studio nigetha gututeithiriria gutaukwo ni watho ucio turi na wakiri Purity Muriithi oro ndomwe na wakiri Sam Mwangi Purity gwiraga na wakuria na ikurura net na ke mundu gwitwo Sam no wakuria nyithi nyiritetu kundu gwitwo ihithe twambiririe turi na ageni nao matugeneire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini muriega karibuni sana thini wa studio cia Inoro. Asante sana nake mugeni ungitukire nake niwe mwiroreri wa Inoro TV angikorwo uri na kiuria kigimainie na nderetira tugukorwo turi na muthenya wa umuthi no tutumire kuhitukira 22488 kana utengere kuria nenda-ini cia ukinyaniria Facebook Inoro TV Kihara wa Mwangi kana menya kihoto giaku o haria ukugerera kiuria giaku ni tugukorwo tugikiona no na kuria thini wa view sasa tafarire eno na icio ingi ciothe cia menya kihoto giaku ni ugucikora kuo. Wakiri Purity twambiririe nawe karibu sana. Utwire the common disputes mathina maria kawaida andu macemanagia namo kaingi ma migunda ni mariko ni thengio Kihara na thengio mwiroreri migunda ni koragwo na disputes nyingi na the most common dispute ni gukora ati no gurite mugunda no kaheo title no he mundu ngwe na title tawe oya mugunda ucio we uikaraga dispute ingi ikora andu mundu horo-ini wa migunda ni horo wa boundary mihaka ugakoraga he mundu urakuhama muhaka waku kana ugakoraga he mundu ningi uhandite nginya miti hakuhi na muhaka waku itage mahuti gwaku no tore ohataga kana ugakora he mundu wokire ugiaka nyumba na twana na nyumba na cigitrend thini wa social media gukumona wa Nairobi na mwena wa Kiambu county muno mundu wokire akiaka nyumba hakuhi na gwaku akite ruthingo-ini biu akuhingiriirie nginya utheri gutiri utheri the natural right darandikata kuingira thini wa mugunda nyumba yaku ningio kana ugakora he mundu wa ugitete nyumba yake na mabati nisho tushitaga nuisance ate bure yaura mai maikaga atia marahaga ke mwena waku koguo those are the most common disputes ntondo ni mugunda wakora ni muhaka kana ni kiria ni duplication of title wakora mundu na property kana ni mundu ru ningi uragwikira maundu ma nuisance ati maundu marigwaga gwaku na ni watho korwo kirora ukauga wena kihoto icon we mwene mugunda ucio wena kihoto kuhota gukinyira uhote gukinya igoti-ini kiwatho uhote gukinya kihoto giaku na nigatho ni tukuthie ona ni tukurikira muno makiria mathina-ini mau nigetha tuone watho urauga atia na mundu angitua atia. Sam mundu ugaga ndagura mugunda ni uguo ni bata ona ni njiguaga nginya ugithikiriria advertisement cia andu aria mendagia migunda magika maugaga mugunda ni title koguo mundu wothe ciragia ni ndona title yakwa mathina mothe ni ndarikia na ndina kihoto gia gwika uria wothe ingienda na mugunda wako for as long as ndina kihoto akwa ndenda kuhanda miti no ndimihande haria ngwenda niki ni gwakwa na ndina title mundu rabatara kumenya atia hindi ria wina title nigetha umenye ingieko no ni gukorwo ndi in dispute na mundu uria turiganitie nake areke tuge maundu makoni maundu ma mihaka kana maundu ma migunda land dispute na horo wa title ni maundu mathiaga hamwe tondu no ugure mugunda no heo title na ugete title we nayo ni uguo I think titatene uria kuhanaga tene ati wagura mugunda na heo title ni uguo no kaigana no kaiga title nyumba no horo no wathira thikũ ici uria guthiaga ni ati ungigura mugunda no heo title ani njiraga andu
within after every 6 months ikaga search ya mũgũnda ũcio waku o gũ confirm atĩ bado no waku kana ndũcenjetio kana hati mũndũ ũkĩte akahahama mũhaka waku kana hati mũndũ ũkĩte aga claim kana ona ũkendia ũtakũmenya ugaga atĩ we wĩna title nyũmba na hihi mũndũ ũcio nĩ wendirio kana no athire kwĩ mũndũ ũngĩ harĩ kĩũria gĩaku kĩhara reke tuge disputes itiagaga na ingioneka rĩ na mũno ũkoraga wĩna title na kwĩna nginya beacon no ũkoraga no agũra mũgũnda no ũrĩa wakwenderia rĩ ndana confirm ũhoro wa beacon nĩ akwĩra nĩ beacon nĩtũgwĩkĩra no ningĩ wakora ona iria irekĩrwo rĩ mũno ũcio ũngĩ wa hihi neighbor yaku rĩ nake no arahahama kuga atĩ ha beacon atio yagĩrĩire koguo ũngĩkora atĩ wĩna title na nĩ mũragĩra na hihi na neighbor ciaku rĩ etha surveyor mekuo na kwĩ surveyor registered nĩ thirikari na nĩ maheagwo license o mwaka oke arũnge mũhaka ũcio na kũngĩaga ũguo rĩ nĩ mũkona na issues na mũgũnda ũcio ona mũkona hihi ona neighbor yaku rĩ nĩ aragũthitanga ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ kũngĩona atĩ nĩ mwagĩa na dispute before no thite igoti-inĩ rĩ andũ mambagĩrĩria kwa land registrar koguo ũgũthiĩ land office wĩra land officer kwĩna dispute na harĩ form ũkũihũria cia land adjudication na disputes iria ikũmũhe the power ya gwĩta land officer mena surveyor moke mari survey mũgũnda waku mone kana hena kwĩna challenges ciho na ko ciho rĩ he mbeca mũkũrĩha nĩguo surveyor athime mũgũnda ũcio afresh na ekĩre beacon ingĩ iria harĩa hagĩrĩire nĩguo nĩ ngatho wa Krisa muthenya wa umuthi turarora uhoro wa ngucanio cia migunda iria tucemanagia nacio kaingi na ndiramenya oro mukenya wothe makiria andu aria maragia ruthiomi ru turaria ni ahutie ni uhoro ucio ndugathie kuraya turacokereria Negatho mwiroreri wa Inoro TV neguthie na mbere hamwe na ithuĩ nitwacokereria thiini wa ikereka rĩa keri muthenya wa umuthi turarora uhoro igibainie na mathina ma migunda kana ngucanio iria ikoragwo ciriho wakiri Purity Sam ni ageria gutuhutiria the next question gwendaga kuria tondu andu aingi ungicemania nao na guku barabara makuragia kihara nie twina thina twina ngucanio na uria turiganitie kana he handu ndagurire mugunda na twina ngucanio nake matimenyaga the first step to take ni guthie ko aingi ukumakoragwo acibu maugaga cibu no umenyaga uhoro wa migunda iria yothe itura utwire haria cibu egukira kana ni tuguthie gwake kwina tribunal ici tuiguaga cia migunda ici ciguka thutha witu guthie gotinde kana hindi atwagia na ngucanio na Sam ya mugunda fatie kwambiriria ko nigetha nginyire kihoto giakwa na ihenya ni thengio kehana tondu wa kiuria kiu aikoro dispute ni uhoro wa boundary otagwo wakiri Sam mauga watho wa Land Registration Act uhete rotha land mundu gutagwo land registrar ni woka ko adjudicate maundu ma land dispute na togwo igua uthiaga gwikwe land registrar ukamura he handu mutaraiguana no githi kwe land registrar otogwo Sama gutwirite ri ni wega uthie kwa survey ugure map iyo ri ya mugunda waku niguo mugithie ri urathi guthita kihoto kiro urona ana ni hena documentary evidence ya kuonania ki map ya survey he handu uhathimhetwo na ni wega muno tontero ni wakiri Sama atiriri title yaku hindi ciothe ni koragwo read measurements ya mugunda uri wagura na ru na survey ne ukuonia ru mwathi boundaries mwathi kwa land registrar he mbeca iria murihaga mafuta kuihuria form iyo ri land registrar na muheaga notice inyuothe na neighbors aria me hau hakuhi nawe niguo moke on the ground na land registrar hindi ciothe agiukare cifo no muhaka amenyithio tondu menya cifo no administrative unit ya itura riu niguo akorwo akimenya niki kirathi naki na mbere tondu ndungikigwa hitura-ini riaku he andu marugana na ndramenya what is the purpose of mucemani ucio land registrar oka on the ground ri ni na surveyor ucio athirikari nokaga on the ground ri mathimari ni macokaga makandika report yao macoka makauga atiriri aikoni ma Purity mugunda wake nura hametwo ni kiharari ni tuona niguo report yo yekwo magathi magacenjia na makauga nginya beacons ciikuru hara ciagire gwikirwo no kungioneka ati mugunda waku ri handu urahametwo ri kana gutwike ringi ni title yandikirwo uru ukiongererwo measurements na tiguo on the ground ri titionekaga atia ni cenjagio no nigwenda kura murorori akora kimenya atiriri
wahota kuigua ndonaiganira nä kä hoto kä u kä aheanwo nä land registrar the next step uthia igoti-inä na nä kä tå na igoti rä rä the environment and land court nä ngatho wakiri Purity wakiri Sam kwä na njä ra nyingä ciå kä te cia gå tuithania macira maya ä mwe yacio nä mediation ma dispute cia mä gå nda nä tuithanagio through mediation na cia tuithanio itua rä rä a rä gå tuga äkorwo niä na Purity tå rahe na issue ya må gå nda na nä twaiguana through mediation angä korwo harä na changes cigå korwo cigä kwo no na kä watho angä korwo andå aya nä megå ka matuithanie registrar ũcio nä egå ka na survey na njigue nä twaiguana na decision ä rä a yarutwo hau angä korwo nä gå gakorwo na charges cia gå cenjia korwo ta itwe gå cenjagio who will bear that cost no wega kihara na no wega tondu magoti thiku ici ni marehete undu ukonie wa undu witagwo mediation na mediation ni andu eri aria mararwa koni nawe kihara niturawira kamugunda hihi ni undu wa muhaka tukaheo rutha rwa guikara thi mbere ya mediator wende kwaria kana we wake ni ku guide uria tukuiguana na tungiiguanira ati indeed ni nguhatikite ri na tuone ati ni ndi na mahitia ri nitukuni kuruga muhaka ucio ri no twagiri either tugayane cost ya surveyor uria wetu ugwita either wa thirikari kana uyu independent akorwo cira wa igoti-inĩ akorwo nĩ ũgũtwarwo nĩ wakiri Purity no twĩte independent surveyor mbeca iria ekũrĩhia rĩ no tuge niĩ nĩ ndĩ na mahĩtia na niĩ nĩ ngũhahamĩte koguo mbeca iria nyingĩ rĩ nĩ ngũrĩha kana twagiri tugane gatagatĩ koguo uria tukwangiri na uria guthi na mbere na marĩhi maria mothe mekũrĩho akorwo nĩ title ĩgũkanjwo akorwo nĩ title ĩgũthiĩ amendwo akorwo nĩ kwamenda nginya mutation harĩa mabĩra yacoretwo no twangiri either nĩ ngũrĩha kana tũkũgana ithuerĩ kana oria othe tũkũiguanĩra ũndũ ũngĩ hihi ingiuga nĩ atĩ harĩa mwathi igoti nĩ ũgũtwarwo nĩ wakiri Purity rĩ magoti rĩu thikũ ici mena hinya wa kuuga atĩ to makũthiĩ high court andu metagwo chief magistrate ni mahetwo mahinya ni chief justice no maigue macira ma migunda koguo titatene atwira wathiaga high court cira wothe wa migunda thiku ici hali chief magistrate alia gazetted ni chief justice atino maigue macira maya ma migunda niguo wakiri Purity ngurania ngucanio twinayo nie na Sam na mugunda na cira ucio uria ugutwarithio na ngucanio nie twinayo nawe ni undu wa mugunda wa inheritance rege ni brother na sister mataraiguana ni undu wa migunda ya inheritance ikagwo ngurani kana no undu umwe dispute yo ikuhandwo the same way kana ino ni ngurani he mugunda wa inheritance na niho twiraga hindi ciothe mwiroreri kinyira wakiri waku tondu wahota guthi gufaira uthie dispute ya inheritance ufaire igoti ya inheritance na ni dispute ya mugunda na niki wonire constitution itu yo kana yatuheire ugayaniku wa magoti ikiuga ikoni cira wa mugunda wena guo thi igoti ya migunda ikoni cira wa inheritance thi cira wa inheritance na ruhaha tondu inheritance iranyita horo wa mugunda ri ugienda guthi horo wa dispute ya igoti rya migunda niki ndirauga uguo tondu dispute the subject matter ni yoraragwo niki ni mugunda no riu haria ningi ngwenda murori akorwo akimenya na akorwo akihuga muno ndungihota ku approach igoti rya mugunda horo wa mugunda wa inheritance aikorwo ti we wina title rito-ini riaku tondu wiragwo what is your locus no ikorwo ringi wina grant ire twina rono kaingi ni mawakiri mahende makuta kuri horo wa succession aikorwo no hetoro that administrator na nona he mundu ura hama mugunda muhakari baico no uthi igoti ria land niguo hote kwira ndimbo cio ngi atiriri uthite igoti-ini ni imbo tondu hetwo watho ni thini wa igoti ria succession ukorwo administrator ya mugunda wa inheritance no guthi igoti-ini riu tondu wina grant yo ya kuonania ati ni wewe wina ke wina locus no ndungifaira uhoro wa dispute ya migunda murori akorwo akimenya wega muno ndungifaira uhoro wa dispute ya migunda igoti-ini ria succession igoti ria succession ready na maundu ma inheritance na ngenda kuhinyiriria ke already niguo hote kukava kuria woria ri aikoni ndi na dispute na muru wa maito horo wa mugunda ri na ni maundu ma inheritance first ni kwanja nyona ni atiriri ni ndahiro mugunda ucio ndagairwo na ntugayanite koguo nguthi igoti-ini ke ria mugunda ne gatho na ona ni ngenda muno gututari no nderero mathaa maitu ni mathira twambe tuikirie tugicokeria hihi ni tukurora tugicokia ciuria cia iria turatumirwo na andu na iria cie guku
no nyende mundarĩrie nĩ tũiguaga squatters maikarĩte thĩinĩ wa mũgũnda mĩaka mĩingĩ mũno na moka kũingatwo kaigua mũgũnda ũcio tondũ akorwo warĩ wa mũndũ kĩũmbe no andũ magĩũka makĩũhahama na makĩambia gũikara kuo na magĩtwa nĩ squatters na nĩ maikarĩte kuo mĩaka ĩyo ũrauga mĩaka 20 mĩaka 30 twana maigua no magacoka magoka makahomorithio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo land historical injustice ya mwene mũgũnda ũcio ũrĩa warĩ mwene no andũ nĩ mokire magĩikara hau maregaga kũrora advanced possession nĩkĩ makĩingatithia squatters no gwatuĩka nĩ mũndũ kĩũmbe ũikarĩte mũgũnda ũcio nĩ ekũingatwo tũikerie tũgĩcokereria tuthiĩ na mbere na kũrora ciũria ciaku na ciara tũrĩ na gũkũ thĩinĩ wa studio ndũgathiĩ kũraya Ngatho mwirori wa Inooro TV tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico ũrĩ na kĩũria gĩaku tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook menya kĩhoto gĩaku kwa Inooro TV kana kĩhara wa Mwangi kũrĩa guothe ũkũgerera kĩũria gĩaku nĩ gĩgũkinya no rĩu tondũ mũtĩ ũkĩgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ twambĩrĩrie na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa studio ũtwĩre rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩũria gĩaku na ihenya Harĩ twanjĩtagwo Immaculate Waithera Kamau kuma Makuyu kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo kwĩ wakiri nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magaĩrwo igai na maka maseto and ũrĩa wagaire igai rĩu rĩ agĩkua the brothers because mũndũ atigagĩra igai ciana ciake rĩu arĩa matagaĩirwo kana arĩa matagaĩirwo rĩ nĩ mabatie kũingatithia arĩa magaĩirwo tene okay ko harĩa andũ tene o matagaĩirwo na harĩa arĩa magaĩirwo na igai rĩgĩthira na ũhoro ũcio ũgĩthira aya magaĩirwo no mahote kũingata arĩa matagaĩirwo no maingate arĩa magaĩirwo asante aya tuthiĩ gwĩ Karĩmi mbĩta kwa Karĩmi kuma Chuka Tharaka Nithi County Magumoni ward kĩũria gakwa nĩ kũrĩ wakiri Purity muthuri akinakua muno thĩinĩ wa mĩene tũkũtumĩte Tharaka Nithi matitambũrĩte kũgaĩra ngao chao ndigĩntũ ukethira ndaka ici atigwa watu tuchita ndaka mmetaga anake ndaka ici atigwa itikwenda kũgaĩra airĩtu thaka nĩ anake okay wakiri Purity wathaugĩte thĩinĩ wa ũgai wa mũgũnda wa family nontu airĩtu gwĩkwanja mũno dispute cia anake na airĩtu hĩndĩ airĩtu matanagaĩrwo na rĩu ndarĩ anjĩra thaka nĩ anake aya nĩ wega tuthiĩ na mbere Marĩtwa makwa nĩ Gerard Maina wa Kang'aru kuma Nyĩrĩ Karatina kĩũria gĩakwa he mawakiri nĩ thikũ ici kũrĩ aciari ũrathiĩ kũria mũciari igai rĩaku wathiĩ kũmũria igai akwĩra we ndangĩkũhe we agũciarĩte no igai rĩaku handũ ha gũkũnengera ekũnengera mwana waku ũrĩa mũkũrũ ũngĩ ũkaigua okorwo ti mwana waku aranengera agakwĩra we mwana wake mũciari ũrĩa ũcio ũgũciarĩte ndangĩkũnengera igai kana anengere mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkũiga igai haraihu nawe ũkarigwo atĩ mũciari waku no agĩe kũnengera igai kana agĩe kũnengera mwana waku anengere gacũcũ nawe wĩ muoyo nĩ andũ mendirie indo ciene mũno rĩu arona atiga tũcũcũ twake nĩ tũkarĩa thĩna tũtarĩ twagaĩrwo tũthiĩ na mbere Harĩ twanjĩtagwo Nancy Mumbi kuma Wangigi Kabete kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũkomborithĩtie mũndũ mũgũnda waku rĩ na nĩ ararĩithĩria mahiũ kũu rĩ mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ rĩ agĩrĩirwo nĩ kuma hau ihinda rĩigana atĩa atana claim atĩ nĩ part ya mũgũnda ũcio atanauga nĩ arenda kũnengerwo na advanced possession wakiri Sam nĩ ũgũtwĩra rĩu atũtarĩria ndeto icio atũka mbere nayo twĩre amari twanjĩtagwo Samuel Njũgũna kuma Moro na Nakuru County kĩũria gĩakwa ngũria angĩkorwo twĩna mũhaka na my neighbor na my neighbor handĩte mĩtĩ direct mũhaka-inĩ rũgiri-inĩ for example wa avocado tũraingĩria kĩrĩa avocado gwakwa na mwena ũyũ ũngĩ ũkaingĩria rĩu ũgakoraga nĩ arakiremu marĩ ũrarĩa ciĩra ũcio twaragwo ku nĩ wega asante aya nĩ ngatho mũndũ wa kana ngũkũ yake ũkerekerie matumbĩ gwaku nĩ abatie gũka kũgĩra matumbĩ kana nĩ makwa wakiri Purity ndagĩka igĩrĩ tũrĩkie thengi mũno tondũ wa ciũria icio njambe nginyĩrĩre na ihenya mũno he ũgĩthiĩ kũrĩkia kĩhara no kũrĩtie ũhoro wa squatters nĩkĩ matathiaga na ũhoro wa advanced possession mũndũ rĩngĩ no kana maruta he kĩndũ ngwenda kwĩra mũrori akorwo akĩmenya na tugaga gugana gĩthũngũ the law aids the vigilant not the indolent
ngitaura ni kuga atiriri watho uteithagia mundu uria witumite ti mundu ukomete koguo aikorwo wi squatter na wikarite mugunda ucio na nduramenya ri na mwene oke ende kumuruta ri watho wina muhete kihoto na tondu niwe etuma inyu ni mukomete ne etuma na muhe notice ria agire kumuheana thiini wa land act ria heanaga ya 90 days na notice iyo ya eviction tondu ngata kwa evict utari na court order ukaheana 90 days ukakofia county commissioner ukakofia OCS wa hare mugunda ucio ri na oke amurute ni wa amutuma mugakona hinya muno kuga ati mwari na adverse possession tondu ni wa abagika ati aguka kumuruta no mukire mwika kindu gitagwo counter claim muge ni adverse possession na mugia kumenya oguo ri wena guthi na beto na muhire notice na mutinda uma ni mukwe evictwo ngicoka he kiuria gia Karimi ni ngunda kwira muroreri atiriri na Karimi ngigucokera kiuria kiu na andu a Meru maikara makemenya atiriri katiba itu ya 2010 niyo katiba niyo the supreme law niguo wathore munene thiini wa bururi na ucio ugite thiini wa article 27 gutiri mundu ngihota ku discriminate mundu uri ungi ati ntondu wa gender kana wi muire tukana ki mwanake na ndiugite ne tareria na ukirie urikiru muno koguo hendira ngoigwa andu a Meru na mundu wothe kana kabira icio iria cihota kuhama atumia na iretu hohoro-ini wa Ngai mugikinyira waki na muthithini wa igoti ni mukuheo kihoto kianyu tondu gutire watho wothe kana ni culture na constitution yugite ati any cultural practices yani unduire wothe uria kwagarara hora constitution yugite the null and void koguo mukihota gukinyira igoti-ini ni mukuheo igai rianyu njeta kiuria giki kia Waithera ni guhe Sam icio ingi Waithera no woria kana aria magairwo mena kihoto gia kuingata aria matagairwo gutire otogo ndauga hau mbere gutire mundu ngikuingata haria wakite atari na court order na mhaka abe akuhe notice na mhaka anona ni kihoto ara kuingata tau tondu aikota ito ndiandikitwo thiini wa ritwa ria kara kuingata tau koguo ugikatisho ni mundu na have cironge ndiraruta uguo ati mundu ako kati aga gutumiranira ati naranda gukuingata na matiramenya watho ugite atia watho no hanite stipulations ugikanda kuingata mundu handu mugunda muhe 90 days notice na kofia county commissioner na kofia OCS uceko thigoti ni gutire kuheo na gutire mundu ngikuingata handu tari na court order in short ugigatisho ni mundu sharia purity tuthie wakirisa no wega ni ndwacirie ciorio na ngobire na kiuria kia adverse possession kiuria kia adverse possession kiugaga atiriri kana wathugaga atiriri ati umothe ingithie gwaku kihara njikare kuo miaka 12 na ndure wanyingata na ndure wahe notice ya kunjira uma ndure wandehia kindu njikare miaka 12 ndure wanjira ndure miaka 12 ne yathira no thi goti-ini na nguthitanga land registrar ndimwira haria hajikaraga ri hathimwo heo title yaho koguo we ko wina title yaku ni kanjagwo ne kanyihanyihio ikaringire iria cieho tondu ni kugayo ni itagwo kuhaive ni kuhaivwo thwa miaka 12 na ni heo title ya haria jikaraga koguo ni miaka 12 itagwo adverse possession niguo alikiuria uhoro wa miti kuhandwo ona to miti ona mathangu mangi gwaku iyo etagwo trespass na mutu ucio ri aiko hihi ni neighbor yaku ri na mutaiguana ri no thigoti ni muthitange na trespass koguo ona avocado aikorwo iragwa gwaku abatie gukorwo agicieheria ona mathangu ma miti to iyo avocado peke ona matunda mothe ma mithemba yothe maiko ni maragwa gwaku ri na mutaiguana ri kana ni marakuhatika ri muhe notice umwire eheria mitino eheria mathangu maya agakuheria ri no muhe thiko 7 kana thiko 21 agakuheria ri uthii gotini wikete umuthitange no avocado no mukigua ni utwarage thumu avocado no mukire inyuiri kana iria ciagwaku ri uriage icio aya na ihenya wakirisa muhekiuria tuurio kana mundu no ahe mwana grandson grandchildren hari kiurio kia kuhe kaguka hari kindu itagwo degree of consanguinity na uyu yugaga ati nie ndingihe kaguka gakwa na mwana wakwa muoyo koguo mundu uria ubatie kungaya immediate ni mwana wakwa niguo nake akorwo agikati akigaya mwana wake no ikorwo mwana wakwa ndari hori na kana karia kauka gakwa ri ni ndiraga support ri no ndikagaire kena right ya kuheo no angikorwo mwana wakwa muoyo ndibati gukorwo ngihe mwana wake
kaguka gakwa itahete mwana wakwa Nĩguo. tondu ona ndangigaya aiko mwana wakwa muoyo Nĩguo. no iko mwana wakwa ndari muoyo ri then kaguka karia ri no ndikagaire mugunda Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ngatho wakiri Sam na wakiri Purity nĩ ũndũ wa kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu ona ageni aitũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩ mwathoma nĩ wega asanti mwĩrori wa Inooro TV nawe ngwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ hau nĩho tũgũtirĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩakwa rĩ CPM Kĩhara wa Mwangi program ĩno na iria ingĩ ciothe twĩkĩte ũngĩenda gũciona thiĩ kũrĩa thĩinĩ wa View Sasa ona kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ũcarie menya kĩhoto gĩaku na nĩ ũgũciona nĩgetha ũhote gũthomora kaũndũ aria thayũ gĩtagwo Kĩhara wa Mwangi.